Hello, hello, hello. Good morning, good afternoon, good evening. This is your girl, Rimu Mushiri. Nedako nitoge ni mudhenya oge. Wawo kago kogoera mudhenya wawedo. Mudhenya wa Valentine. Mudhenya wa Valentine kija Ruth ni mukenu. Muno, muno, muno. Yodo wa Guoko, Guoko. Nima kinyata na ndekiro Guoko na ndirakena. Niore ya mweru teire tuko mugima. Bokeho dideria. Nigeza nyone Guoko, Guoko. Rune dira kuona. Gayaro murathima ayo the meriteire gaya marathime na meke wega yes na ginya karango wa muraya gaya murathime muno amen ni ugu ari iria ndu na wandu makirutira makiruta bia wa irimo magiuka jefu magiuka na cia ngiothe gayaro marathima amen gukuko kuni gukoretwa na karugendo karaihu muno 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 tumenyanire na Ruth ihinda iraihu by then tuikara ngumieri itandatũ na kuma twamenyana na Ruth ngĩpromise ngoro yakwa na ngĩpromise Ngai atĩ ndigatiganĩria Ruth na nĩ ngoretwo ngĩmũnyitĩrĩra gwa kahinda karaihu nginya hĩndĩ ĩrĩa Karangu wa Muraya aintervenire agĩconduct kũhothithia na ndĩmũcokerie ngatho Karangu o harĩa ũrĩ ngũcokerie ngatho mũno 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 I salute you nĩ tondũ ndwairire ũndũ ũrĩa ndĩreka ndonire tarĩ competition you came through for me and Ruth wanjĩrire wĩra ũyũ wa Ngai ti competition na nĩ njĩtĩkĩtie tondũ you came through na ngĩhota na ũkĩhothithĩria Ruth na rĩu ena guoko Ruth rĩu guoko gwaku ũrĩkaga atĩa nakuo nĩndĩrĩhotaga gwĩthamba wega ngahota kũrĩa wega ona ngaruta wĩra wakwa wothe ũrĩa nderiragĩria kũruta koguo nĩ guoko kwega biũ nĩ guoko kwega njiguaga ũkĩrirĩria rĩrĩ wĩra wa serious nĩndĩrĩragĩria wĩra wa serious nĩgetha hote kũrera twana tũu twakwa na rĩu ndĩrona kaboi gaku nĩ karagũteithia wantu nĩ arathaithia nĩ vere kaboi karĩa tũgaga kena mĩaka igana rĩu 18 kena 18 years ũguo na 18 years nĩ ko karatwoya video kena 18 years na nĩ kamwana kega mũno nĩ gacokire mũciĩ na gakĩambĩrĩria gũteithia Ruth anyway thĩna nĩ ũtũmaga mũndũ ore kwao mũciĩ na nĩ gwitũ gĩtitokũra ndorĩte nĩ thĩna thĩna nĩ ũtũmaga mũndũ ore na rĩu tondũ nĩ acokete rĩ I'm thinking rĩu tondũ Ruth ndĩmatarĩrie wega reke nyambe ndĩmatarĩrie wega ũhoro wa guoko gũkũ gwaku rĩ guoko gũkũ gwaku nĩ gwakostire more money mbeca na twarĩ nawe kũrĩ ndũ njĩkĩte ũtarĩ ho twarĩ nake na kũrakinyia 250,000 almost 6,000 tokũrĩ mbeca iria twarĩhĩte mbere na 256,000 guoko kũu nĩguo gwakinyia na nyambe njoki ngatho tondũ huku ĩno nĩyo ĩrakoretwo yagĩte for a very long time na nĩngwenda ũhingũre Ruth andũ mone ũrĩa ĩrahingũka no nĩ ĩrahingũka na ĩna tũnyamũ koguo Ruth angĩmira kanyamũ gaka ũguo akũhota kuoya kĩndũ karĩ kanyamũ very tight na nĩ ũkũhota kwĩyoera indo ciaku nĩ wona nĩ oya kĩratũ nĩ ũkũhota gwĩka maũndũ maku nĩ wona yes koguo Ruth guoko gũkũ nĩ gũkũmũhotithia gwĩka maũndũ make o wega ta atumia arĩa angĩ no kũrĩ maũndũ tũtigarĩrĩire tondũ nyambe ndĩmaririkanie nĩ twagũthamirie tamere ni ndathamire ukiva kure kwa ira ngukoni ngiva nyumba yo yari na ngukoni ugithi one bedroom na ngithi nyumba ingi njega koguo wi sawa ni ndi sawa kundu kwina mai kundu gutai na ngukoni tondu twahotie kumugurira itanda na indo iria fatara mattress na kito ndarigi koma na ciana ciake now you are good riu kindu tutigaririe na hari mundu promisete gwikura bururi wa Canada ni washing machine na I'm hoping nigoka nigetha mama ahotage guthambia nguo na o wega maundu maya mangi riu mugiteithanagia tucoke tumuigire city shop ithitwo ajini ni okwenda ni okwenda city ruko guguka na ikuru ndarikia maundu ma 18 ndirakwetwa na maundu ndarikia 18 tuharoroke ginya na ikuru tuketwa ne hala tugikuigira awokoragwo kirora site nĩguo arĩa ongĩenda kũigĩrwo nĩgetha nake Ruthuri acokererie mũtũrĩre nomo tondũ mũtũrĩre almost for all those years akoretwo akĩ depend gwĩkĩrwo maũndũ nĩ ciana
Githituwo? Kwanja kiyutu kwa kuru hini tila menya. Kena muno. Kena yata muno. Tuluhu ni karethia kutha kana shena hili iki. Uka hota kuruga. Githu ni hota kuruga ina guwako? Hota kuruga. Koroga kawashiro. Koroga kakimo guwa. Hano ta kuhotoka tuide ni kijana yaku. Thank you so much. Ruth netu wakena. Na gaya kura adhime. Gayoyo wago ikira wawole. Ona wakuno wago kuhe. Thini wari toria Jesu. Thank you so much mwereri wako. Wane jwenu wakena. Ona finally. Ruthe na Guoko wakena, thank you muno ni todo wale, all the ma contributed na wale the metika giyamaya na mara turutaga. This is a very big, big, big sacrifice. Todo kwa liyama, kumaro yoshini tuwa tida kenyata. We thank God for that. Thank you so much, my viewers, for supporting us. And I'm Karangu wa Muraya. Na rethi masupportaga. Maira maya tuweka maute. Thema tiko me maudhu. Limo nane hui guwa gato. Shoka shoka dhudha. Ruthi le challenge. Jire shodhe dira agari le. Chere nyike. Mbono mbono. But God is great. Tone kwa kinya nira. Na netuwa shokiri ya gai gado. So thank you so much for supporting us. Ginyahedi ya gituwa agishamani ya re. Kaya kura adhime and happy, happy Valentine's Day. Thank